Gatoro ka mucemanio wa thikũ igĩrĩ wa ajumbe a kiama kia Jubilee kainĩkĩrĩire na munini wa President William Ruto kũhamũrithio kiama-ini kĩrĩa kĩamũtuire munini wa President mogaruruku kĩhĩrio kuma gũcenjio kwa rũri marangio na gatiba ya kiama magĩkindĩra atĩ kuna ndũgũ ĩno nĩ ũhoro mũthiru. Kama wewe tumechaguliwa pamoja na umeamua ya kwamba jukumu lako ni kuwa upinzani ndani ya serikali, mimi basi nikaenda kutafuta babu. Mogaruruku-ini maya President Kenyatta ndegũtiganageria ũteti atĩra kuona nĩ yũkĩtio rĩngĩ ta mũtongoria wa Jubilee kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kũrĩa ningĩ ũtongoria wake ũgũtirĩrwo nĩ anini ana arĩa nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache North Jimmy Ngwenyi ũrĩa ũthukĩirwo mĩbango ya kĩama gũtigĩrĩra Jubilee nĩ aiyũkia iturwa nyingĩ. Mũmbunge wa Taveta Naombi Shaban gũtungatĩra mihang'o ya kwendia kĩama handũ Kenya ya Roma. Mihang'o ya mĩtaratara ya kĩama ĩkũnyitĩrwo nĩ seneta wa tene wa Kajiado Peter Mositet nake mũmbunge wa tene wa Kinoti Gatobu athukĩrwo ithenya rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wogoma mĩhang'o-inĩ yothe ya kĩama. Haha President Kenyatta akiuga kiama gĩtiakwĩte kĩambĩte gũthiĩ wĩra no rĩu nĩ gĩcoku na mũrurumo. Kwanza walianza kusema ya kwamba wamehama chama kwa sababu chama imekufa. Alafu tena wakati walishindwa kusema kazi ni kwa nini kazi inaendelea kama kuna chama tawala, wakaanza kusema wamefukuzwa. Hii si chama ati mtu anasema kinakufa. Uenda ukawa ni yeye. No. When somebody anaendelea namna hiyo, yule anataka kusema mabaya kwa viongozi hawa wanakaa hapa, wajue kuko na wale wengine wanaweza kumuelezea mambo moja mbili, ajue yeye ni nani. Tunamjua, aache upuzi kabisa. Ihinda-ini rĩu ajumbe arĩa mathamire kiama kia UDA onao nĩ meheretio register-inĩ ya kiama gũkĩrĩkana nĩ magararĩte gatiba ya kiama mĩtugo na gũthigana Jubilee. Si ni wenyewe walijiondoa? Wasisimame pahali popote waseme Jubilee imefukuza mtu. Ukijifukuza jistaki wewe mwenyewe ni kwa sababu gani ulijifukuza, lakini usiseme kuna wengine ambao wamekufukuza. Shame on them. Shame on them. Why don't they blame Gideon and Cyrus? Why blame Kalonzo peke yake? Now I want them to say Raila is the indecisive kingmaker, because that is where we are going. Ede ona gũkĩrĩ ũguo mwandiki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju nĩ atigĩte wĩra mĩto-inĩ yake ya kũhũranĩra ũgavana kaunti-inĩ ya Siaya. Ithenya rĩu rĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni rungu rwa kĩandĩki 6 makĩiyũkia sekta itiganĩte kũrĩa mũmbunge wa Cherangani Joshua Kutuni egũtungata ta munini wa Kioni Eden Keinan agĩthiĩ ona mbere gũtungata ta mwandiki wa kĩama bunge-inĩ. Ningependa kukushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuendelea kuhudumu kama mwenyekiti wa chama chetu hiki cha Jubilee. Niliingia hapa nikiwa MC na saa hii mmenipatia kiti ya director wa elections. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thanks so much. Hakuna siku ile ambaye nimemsaliti. Kuna wale ambao wamemsaliti na mnawajua. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Kieni kanini kega nĩ yũkĩtio ta mũrũgamĩri wa ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ, mũmbunge Rachel Nyamai agĩtungata ta mũnini wake. Ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ na mawathe Wanjamaina nĩwe kũnyitĩrĩra mwaro na Fatuma Gedi arũmbũiye mĩhang'o ya atumia, gũkũ nake mũmbunge wa tene wa Moro Jenga Mungai arũmbũiye mĩhang'o ya kanjũ ya ciama cia athuri na atumia. Thutha wa ndigano ya munini wa President William Ruto na kĩama kĩrĩa kĩamũtwarire thirikari-inĩ kia Jubilee, rĩu kĩregetererwo nĩ kuona kana ũtongoria mwerũ wa kĩama gĩkĩ nĩ ũgũkinyanĩria mendekithia ma kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance. Kĩribotera Kameme TV ndĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.